Gikuyu augire giathi kininagwo ni kingi na riu thutha wa minister wa kigina Rotich kurugamio igoti-ini na gwitika thitango cia ungumania mari nangi aria ni hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina kama uthuge riu ciuria ni ciiyumiritie uria mihango ya thirikari egutafanio eria ya matariho na thirikari ni besha. Kiuria kia mbere ni kana hihi eria ni mekwiyeheri ituro-ini cio kwa ihinda ona kana ninge kaimana kunona mucirithania Douglas Ogot uria rathikiriria cira ucio ni athanite matikanungire wabici ciao na kungikinya no nginya mathie wabici-ini icio makorwo maumanite thutha na abitha wa igoti. Of work of accused persons are considered sins of crime and they should keep away. Kiuria gia keri ni kana hihi mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ekumafuta wira ta uria rega kufuta wira uria wari minister wa mathako Rotich mweri-ini wa gatatu mwaka uyu na hande-ino hao acagure andu angi guthinga mathenya mao ona kana hihi ningi amure minister umwe ndudu-ini yake anyiterere mwaro kamuira cira wa Rotich uthikiriirio no twithanio. No kiria gikuire thutha ni uria mihango ya thirikari igitafanio eria matariho kuonanio mari na uigiriki wa kurekereria kigina gia tabarira ngurani cia thirikari iri thirikari nene kana thirikari cia county. O maya magithiaga na mbere maritwa mandu aria mangithinga ithenya ria Rotich ni mathiete na mbere kugwetwo nenda-ini cia ukinyaniria ona gutuika itua ria muthia riri na President Uhuru Kenyatta uria uhetwo uigiriki ni gatiba gucagura mundu uria ekwenda akindirwo ni bunge gutuika minister. Uria wari mubunge wa Gatanga Peter Kenneth, mwandiki mukaru ministry-ini ya ukui Esther Koimet, Dagitari David D na Musalia Mudavadi ni amwe aria maragwetwo magithinga ithenya riu ona gutuika D na Mudavadi ni maugite matingitikira wira ucio ona mangiamurwo. Angi ni ministers James Macharia wa ukui na murunawe wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i aria maragwetwo no manyitirire mwaro kwa ihinda. Ministry ya kigina ni ngoro ya thirikari kuna niho mibango yothe gayagirwo besha cia kumikinyaniria undu umwe na kugathika mitaratara ya kibesha ya bururi na uguo ikinyaniria president egutacukia rietereirwo ni ya Kenya tawaru hiyo.